Ona kana farafara-ini salimikeni sana ngari cia mwathani
Aha marito geto ani J na muranyamukira imwe kwa imwe tafariri-ini ya Mwihoko Muturire na thĩinĩ wa studio ya Theophilus TV MURATA wa Ngai. Karibuni sana. Rĩrĩ tũrathi kwambĩrĩria tafarira ino tuthianie step by step na to invite Ngai akorwo hamwe na ithuĩ wĩ hau mũciĩ kana hau wĩra-inĩ kana hau barabara-inĩ kana ũkĩ-travel. Ngai wa moyo arotorania hamwe na inyuĩ na tũhakuheana mwĩhoko, yani hope and encouragement in life. Mwihoko Muturire. It is an open forum. It's an open forum. No tutumire message mwena wa Facebook na mwena wa YouTube for now, but later on gainia gwikodo tugukira namba haria thĩ wa screen ito ya Theophilus haria ungithoma ndumiriri yaku kana word of encouragement kana a verse iria ungithoma kana riria uthomaga ukaigwa it is everything has been renewed in my life. Okay, feel that's the word for me, that's the book for me, that's the verse for me. To have kushare na encourage each other na kuheana hope kana mwihoko Muturire ni tondu Ngai niwe mwega na Ngai akoragwo na ithuĩ mahinda marĩ mothe na twamumathia no agutuonekanira na no agututeithia. He is our God and he is a mighty God na ni Ngai mwega muno. Kwa hivyo tuhingũre na ihoya kama ilivyo tabia yetu hapa Mwihoko Muturire-ini, tukorwo tukihoya arafu tuthi na mbere hau hangi twikirane hinya na muno muno tuhoye Ngai atwikire hinya na atuhe ũũgĩ wa gutoria bara ciothe. Our dear everlasting Father, tuoka mbere yaku Ngai tukiuga nĩ thengiũ hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ, hwa-inĩ mwega Ngai. Thank you for another chance in life Jehovah God. Asante kwa afya, asante kwa energy Jehovah Jireh, sifa na shukrani ziweze kukurudia. Tumekuja mbele zako tukiwa tumenyenyekea, tukiomba msamaha yale ambayo tumefanya tukijua na pia tusitojua Jehovah Jireh. May you forgive us our dad, because you are the forgiver who forgives Jehovah God. May you help us, may you guide us Jehovah God through the show ambayo ni Mwihoko Muturire-ini Ngai. Twekere hinya tuhe ũũgĩ na muno tukahoya in presence yaku Ngai. Connect na ithuĩ ũrĩa tũgũkorwo kuma thaa 10 nginya thaa 12 connect na ithuĩ Ngai. Twekere hinya na tondu rucio niwe ũĩ na rucio rwa moko-inĩ maku Ngai, tutoranirie bara Jehova Ngai. Wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhokeku mahinda marĩ mothe, ngumo na ũgociro gũcokerera. We invite you my God, may you be with us Jehovah Jireh. Arĩa maraigua makinyĩte mũico hwa-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ Ngai, ndamahoera hinya kuma harĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku Ngai, mahe hinya no matoranirie bara ya mĩthemba ĩrĩa yothe Ngai, tondu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhokeku Ngai. Arĩa maraigua ta matarĩ na irio cia kũrĩa, matirĩ na rent cia kũrĩha nyũmba Ngai, maririkane Ngai na ũmohere mehia na mawaganu mao, tondu wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũhokeku. In Jesus name I pray and believe. Amen, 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 amen. Mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoneri
ukirerera Jeremiah, Ngai wewe mwioneri, Ngai wewe Ngai mwioneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Umenye wĩ mwĩyoneri, wĩyoneire Musa Misiri, egakabu-inĩ maĩ-inĩ, ekanaka rũkenge, ũkĩrerera Musa rĩwe, nginya agĩtuĩka mũtongoria, kĩruta Isiraeli Misiri. Ngai wewe mwĩyoneri, Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai wewe Ngai mwĩyoneri wĩyonagĩra, mwĩyoeri wĩyoyagĩra, mwĩrereri wĩreragĩra, gĩkena igakinyanĩra. Ngai ithe tiwe wonire Esau mena Jakubu, na tondũ wewe mwĩyoneri ũkĩrorera Jakubu, ũgĩkenio nĩ Jakubu, ũkĩmwenda na ngoro yaku, ũkĩmũcenjeria rĩtwa. Ngai James and my camera woman muthenya wa mũthenya Maureen Njoroge. Ngai wa moyo arũmũrathima na arũmwĩka maũndũ mega. Karibuni sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Mwihoko Muturire-inĩ, na Ngai wa moyo arũmwĩka maũndũ mega. Ũrĩa tũrathiĩ kwambĩrĩria, reke allow and let's ask God for connection. Tokorwo it's an open forum, ndũkariganĩrwo. It's time, gaka nĩ kahinda kana these 2 hours Theani J na pia Theophilus ni ya kuviwa na viewer mwenzako. It's your time. Tuhako ku-encourage na give me hope, I give you hope. Give me a word of encouragement, I give you a word of encouragement. Kwa hivyo ni masaa yetu tuweze kuwa tukisaidiana, because kwa hii maisha, you know, tutingehota tuinyiki. Yes, we need a hand to hold, we need someone to hold our hands niguo tuhote gukinyukia kana guthina hau mbere. Kwa hivyo today tugukorwo tukiona tugithoma ibuku ria John 14:1. John chapter 14 verse 1. My producer nĩgũkorwo agĩkĩra hau the was screen, na ona mwena wa Facebook ndĩramenya nĩgũkorwo akĩmwĩkĩrĩra, ndĩramwona. Thank you so much for tuning in. Ona mwena wa YouTube to live, na Ngai wa moyo arũmwĩka maũndũ mega. John chapter 14 verse 1 iratwĩra atĩrĩrĩ, let not your heart be troubled, believe in God, believe also in me. In my Father's house there are many rooms. If it were not so, I will have told you, for I got to prepare a place for you. And if I go and prepare a place for you, I will come again and I will take you to myself, that where I am, you may also be. Amen. Hallelujah. Ibuku ria John ratwikira hinya na rikatuhe mwihoko gitwira atiriri, God has already prepared a path for you. Ngai togo Jesu Kristo ni athire in heaven. He went to prepare a place or a room for us. Na ratwira atia nyumba ya baba yake ina room nyingi, ama ina ni rooms in Kiswahili
Jiwe ate nyumba ya baba yake ina room nyingi. And if not so, niagituirite. So he went there to prepare. My producer, please. God has already prepared a path through whatever. It doesn't matter. Whatever storm you're going through, whatever hell you're going through, in every situation, na he has already prepared a path for you to go through. Leo unaweza kuwa it's the dark day for you. Ilo turawire from the book of 1 Thessalonians. Rejoice always in all situations. No more than God has already prepared a path for you through it. It may be the dark day for you. Modhanyo inokoro we morito. Imekuwa na milima na mabonde na kushuka whatever. The shaking everywhere in the day. Maybe even in the month, kwa wiki. No gaya, I have already prepared a path through it. Nyoko hotana. Iwe storm inatoshana aje. Iwe ila turogire no matumarahetuka. Na turogire niriria maybe kurenda kura ona warura iguru ni wonaga matumo makorwo mairo so heavy. But when it passes, okaurabura. No muturire wako thaisho hana. For now it is dark. No dumorona. It is so heavy up on you. But no matunane mako hetoka. Bura ya kirathimo ni kura. Kwa hivyo have hope. Wekere hinya. Give yourself hope. Jitrie nguvu. Because Mungu huwa pamoja na sisi. Na ataweza kututia nguvu wherever we feel low. Reto huwa tukinyete mwisho. It's the end of me. Amina kona. Rigo to hinyere iyo. Yo inakona ukarura moena na moena. Ukarigwa terere. No geda hivi. But today we want to tell you, let God control your life. Let God take over your life. Na udo wabere tugeda God a take over our life. Nigo ikatia. Invite God in everything you do. Iwe biashara, iwe ni mwana wa kushukuru, guthi shukuru da kumjoin the form 1 kana on a pray group. Invite God in everything you do. Na guy for sure he will go step by step with you. Niagotorana hamwe nawe na niagokwikira hinya na Mwihoko todo because he knows our tomorrow. Kwa hivyo it's up to us kureka guy a take over. Kureka guy a take control wa maria mothe turagirira. No makorome marito maudo marito muno. No korwo wigiriro kigenyo kirito muno utangihota kwiruta. No guy no ahote gukuruta. Maybe ni watu nyiro mugoda ni your brothers kana your relatives aunties guka uwo. Wina ruo goro tanegera guy ruoru. Leave it to Christ. Let God control in every situation you are in. Hoine wo modetageria tu kohenga imadina mako. Geria tu. Tell God, I give you my problems. Gai ni ujue. Ni ujue. Niwe maria diragerera ndagikaini ici. Take over. Take over, God. And for sure, he will take over because God has pity on us. He is God full of mercy. Atasikusikilia huruma. But what should we do? Invite him. Reke gai aoye a take over in everything you do. Wakoro newe roradi newe roradi go shari. Before umete nyoba na maratathi mako iragai nitangulie Yesu. Wewe ndio unajua nani nenda kupatana naye pale. Wewe ndio unajua hizi makaratasi Jehovah God. God take over. Na gaya gakorodege no dia yani unapita mahali so slim. Odia ukarigona nilipita hapo aje. How did I successfully enter maybe that office? Uwadhire atia. But behind all things, God has already prepared a way through it. God has already prepared a path through it. None hida ginyaridu
etikira kureka Ngai a control miturire itu. Kwa hivyo it's an example ya kwina gari. Tuge matatu. It's a matatu. Steering ni moja. Lakini sasa unataka wewe uendeshe, driver atwarithi na conductor. Gari ego thiku. No accident mogwika. No mwareka modo mwe a take over the car, which is the driver. It's going to be successful. Utafika destination yako successfully, peacefully. Because ni mwareka we ni wehera na conductor ni wehera. Mwatigira modo mwe. Same way. Maisha-ini maya. It's a car we in. It's a journey. Nego diturathi. Miaka dirashoka na thutha. Urathi ukiongagirira miaka. So just leave that vehicle. We are in a vehicle right now. Tigira mundu ucio omwe uria ni Ngai Jesu Kristo. Leave the wheel, leave the steering for him. Mutigira steering yeyo. Na for sure ni gukinya destination yaku wina thayo, wina gikeno, wina full of success, on a blessings nyingi. Hawa ni kugohoya my producer kora gitwekera rwimbo rwa Ruth wa moyo murathimi. Odore mbogene daga dage otire na kedu twetereire wira waro tirie guthira ugatiterere waigua kiurio ugendo ruru rugathira ri mwathani aigire agokata muici matawa manyu mutikahorie Thukie ngomwira niguo hĩndĩ igaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Muciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũgukwo mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu muciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũrio rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa
maithori ugatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie Kinene ĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo rĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie akinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũũre mĩaka ĩtarĩ mũthia ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie mũtigetigĩre ona mwathĩnio mũtikamake twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ Mwathani oigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie thĩinĩ wa tabarĩra ya mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ. Rĩu tũrathiĩ na mbere kũheana hinya kama kutiana nguvu, na ndĩramenya my producer nĩ agũkorwo agĩtha rwĩmbo rũrũ rwa Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Yesu nitie nguvu nimalize mwendo salama. Nĩ agũkorwo agĩtũcarĩria na tuigue Yesu, tuambie Yesu atutie nguvu tuweze kumaliza mwendo wetu
salama. Mwana, he's a faithful God, he's a wonderful God, and he's a mighty, mighty God. Yeah, na turirikanire turero pray without ceasing. Hoyaga utakonoga. Pray in every situation. Na turarikanire ira turako tukiomba tukira Ngai ni thengio. Ni maria atuikithiri. Ile ambayo ametufanyia, yale ambayo ametufanyia ni mengi, tuwezi hata kuyataja. We cannot number, we can name them, but we cannot number them. There are too many. God has done so much for us. I believe hata wewe ameweza kufanyia mambo mengi zaidi. Kwa hivyo it's time turahoya Ngai only thanksgiving. We should have a thanksgiving prayer. Tihidara de kuhoya Ngai mathina maitu, of which it's okay to give God our problems, but maita maria maigereke twirage Ngai toikaraga thank you God is enough. Tugacokeria Ngai ngatho. Na wamenya nitwareke kuna God has already prepared a path through whatever storm you might encounter. God knows it, and God has already prepared a path for you. No rehituka, no mareshoka na thutha na ni uguthi na mbere. Mathina macio encounter kana thina ucio uragerera, thina ucio urathi through, itakupo siku itarudi nyuma ukisonga mbele. Utaiacha uko nyuma. Kwa hivyo there is a day you will overcome it with the power of Jesus Christ. And when you know deep down from the book of Isaiah 54, no weapon fashioned against me shall prosper. Kama unajua no weapon fashioned against you, kama umebelieve here of us, no weapon fashioned against you shall prosper. Niki gikugiria uthi na mbere, niki gikugiria overcome kiurathi through ndagika ici, niki gikugiria na Ngai already nyakwirite no weapon fashioned against you shall prosper. Diramakania weapon umete nako, either from the right, from the left, from the center, from the back, from the front, it shall not prosper, because whatever it's fashioned against you, it shall not prosper. Sorry. So what will niki kugiria othi stepping, niki kugiria ohe promotion wira-ini. Kwa hivyo let's believe in God. Na tureke Ngai a take over miturire-ini itu, tondu Ngai ni mwega na Ngai ni muhikeku. Undu wa keri, don't allow kana tutiga etekere maria the past that wasn't good, maria mekikire haria thutha, maria matare mega makuohe, only because maybe how thutha you did not know God. Doe Ngai wari mawaganu-ini, but God niagukũrire kuma waganu-ini ucio. Ona wa reflect back kana wa flashback, ndukareke undu ucio ukuohe, ndukareke undu ucio prevent guthi the next step. That's when we tell God, take over. Tondu turi andu no turirikane, maybe we how no oragire mundu, you feel so undu ucio ni ukugiaga, but when you tell God control, hindi yo ndwamenyete Ngai, ndwamenyete kuraga mundu ni mahitia, ndwamenyete the 10 commandments, no theci ni owe ira Ngai, take over my life, control my life God. On our flashback, Ngai niagugutaithia. He will help you overcome it. Maybe behind there ni wagerire mathina ruo-ini, maybe ni wari na mucio githira. It will not hinder you from getting another home and move forward. Maybe ni wari na mwanage gutiga mukiurano. It will not hinder you from getting another kid and moving forward. But it will happen kana undu ucio no kuhanika riria ukureka Ngai a take over muturire-ini waku. Nitwagerire mathina behind there, yes. Ni wararire, yes. Ni wathie utari kirato, yes. But tigana na macio mahitukire. Don't let the past hinder you from getting to your vision. Don't let the past hinder you from knowing God better. Ndugetekere. Kwa hivyo tuikare firm na tuikare strong.
no ndo wakiri ni tukoro tuki believe in yourself ta ditheni anije kana ni model tu ndamona kuria mwena wa Facebook ugaikara ukauga nie ni model tu kana nie shina joki. I believe in myself. One day I'll drive my car through the power of Jesus Christ. Muthenya umwe ni gaikara kwa mushi gaikara gwa deal rental. Believe in yourself. While you believe in yourself, also God will invest in you. Gai with example jegani gai modo agi invest atia gwaku. Maybe nigore tushemanie na Samkush kuma mwena wana Ikuru. Samkush maybe ni modo serious in business. Nego invest hari Samkush tudundramenya Samkush da invest hakere. Niako theremia wira ucio kana niako theremia biashara iyo. No thi handu hangi ngorane na mundu fulani atari serious. Dige invest gwake tondu ndramenya gutire maciaro. No Ngai ona you believe in yourself. Ni wihandite wega ihiga-ini ria Jehova. Ukona msingi mwema katika neno la Yesu. For sure God will invest in you because he knows you will help other souls come to God. He will open the doors of financial freedom. Because God has given you the freedom of finance. Okay, karago kaigwa sister ni akwira. Hey my sister, ndagutumira ngirigire hawe nyua soda. Okay, karaga your cousin. My cousin, ndagutumira kagiri hawe nyua chai. You know God gai agenda gugutaithia kana go if God wants to bless you. He uses so many ways. Kwa hivyo first believe in yourself that I can encounter. Nidaga school fees omothe. I believe tomorrow ni Ngai ni akahe. Omothe ndararira. I believe rucio Ngai ni akahe. Believe in yourself and then believe in God. And everything will work on perfectly. Fati ko believe in myself no dogame mbere ya camera. No jariria do my YouTube, no jariria do maranyo na TV, no jariria do my Facebook. You have to believe in yourself so that you can encounter or you can face whatever is coming your way. Believe in yourself. Dogakorwa kwero okatuthio ogati. Believe and have a firmness in yourself. Ugadi gweka uko. Gaida gokenyo deko. Gaida gokena dathio. Believe in yourself, you know. Na Ngai ni agukorwo mwega. It doesn't matter that she kwina andu aingi maragirira through depression. Maybe reason being heartbreaks. Ni mwari na mundu mwendaine. Maybe ukigia mwana mwitigana. An example. Those relationships behind them. It can be relations between you and your sisters, you and your brothers. We na mamu wanyu, kana we na andu wanyu entire. Ni mako garurukire. Only because maybe ni wari na bia ukihara. Reo magiguteaniria. Let relationship zisimate. Mundu fulani ndala kwenda. Mamu wanyu ndenda gukuona. Why? Maybe do mutwaragira shukari. Na ti kwenda maybe ndori na uhoti ucio ta uria uyo brother enaguo. Just ikarago no karirikana kwina Ngai uria onyendete iguru. Make your relationship with God closer and stronger. Nie no nguthure no Ngai utiri hindi agaguthura. Mundu no mundu. Today I might hate you. I might not talk to you, but God will talk to you. God will open the heavens and talk to you. God will open the heavens and shower you blessings. So relationships should not matter to you. Ufatie kuririo ni Ngai aga gukwariria. Ngai aga gukurathimarira. Niki? Na ukarira ukicokagi nikindekire. Niki fatie gwika niguo Ngai anjaririe. Niki fatie gwika niguo Ngai andathime. Niki fatie gwika niguo Ngai aririkane. Adwirire bara ici mbere yako. You should not ndukamakio ni relationship. Nie njugaga wanjariria no sawa ntukwari. Wangirira no sawa ntugukira.
because I don't care. I care when my God keeps silent for me. Ngai wakwa agirira ni sawa. How ndigũkorwo na thayo. I won't have peace. No mũndũ wathe ndakana kũmakie. Just make your peace with God and your faith and your relationship with God strong. And for sure, nĩagũgũteithia. Because niĩ njugaga ũndũ ũmwe. Ngai nĩwe wakũmbire. Second thing, Ngai nĩarĩ na purpose ya gũkũrehe thĩ ĩno. Ngai already nĩoĩ rũciũ rwaku rũgakorwo atĩa. Ngai nĩoĩ mũthenya mũna ndagĩka cigana ũna, seconds cigana ũna. Ani nĩakagerera handũ hana. Na nĩakarũa mbara ĩrĩa atakahota atarĩ nani. God knows everything in our lives. God knows every step we move. Every make we move, God knows. And he knew before you knew it. Alijua kabla wewe mwenyewe ujue. Kesho iko mikononi pake. Niye anajua kesho anije ataamuka kana ndagukira. Wira wani je ni wathira theno rũciũ. God knows. He knows the second, the minute while my work will be over in earth. Nĩoĩ rũciũ rwaku. Ta wehe hinya ũĩre Ngai. Ngai nĩoĩ rũciũ rwakwa. God, you know my tomorrow. We nĩwe kũrĩa ngaroka ngona gĩbaro waku. We nĩwe kũrĩa ngaruta mbia cia rũciũ. We nĩwe ũĩ kũrĩa ngaruta kana kũrĩa ngũruta mbia cia sapa mũthenya wa ũmũthĩ. God knows everything. Because he had a purpose. Naratwirate from the book of John 14. I have already prepared a path through it. Hena njĩra through everything. It's up to us kwetha njĩra ĩyo ĩrĩa Ngai a prepared. Na tũngĩmetha atĩa? It's only letting God take over. Ndakwĩra wega. We matatu-inĩ nĩ niĩ conductor na driver. Kana nĩwe conductor na driver. Inyuothe mũrenda gũtwarithia matatu. Uyu ni arakinya breki, uyu agakinya maguta, uyu ni aragonya steering, ngari ĩgũthi ikũrĩkĩrĩra ha. No kũgwa. But when you let one person, which is the driver, and today let God be your driver in your life, remember this is a journey. God will for sure take you through the path that he has prepared for you in the book of John 14:1. He will lead you to that path while you let him be the driver. Let God control your life. Back to my producer, akorwo agĩtwĩkĩrĩra rwĩmbo rũmwe.
makwĩhokete. Wareheirwo mũtumia wakorirwo agĩtharia, ũkĩrwo nĩagĩrĩire kũragwo tondũ ũrĩ mwarĩrĩria, ũkĩra kĩrĩndĩ ũrĩa ũtarĩ wehia akorwo arĩ wa mbere kũmũhũra. Kĩrĩndĩ kĩigwo ũguo gĩkĩũra mutumia onoguo kimenye Jesu wewe mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, waragĩrĩria arĩa makwĩhokete. Mũtumia mũmaraya akĩmenya wĩhia wake, agĩũka agĩgũcaria, agĩgũthambia na maithori, akiuna cuba wake, agĩkũhaka maguta, agĩkũhura na njuĩrĩ ciake, akĩruta igongona rĩake. Kĩrĩndĩ kĩonoguo gĩkĩra na ngoro ciao, korwo wĩ mũnabii ũngĩmenya atĩ nĩ mũmaraya. Jesu wamenya ũguo ũkĩarĩrĩria mũtumia, okĩra agĩkũrora akĩmenya we wĩ mwarĩrĩria. Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we mwarĩrĩria, Jesu we
mũhianano makĩruga iruga mamĩgose magĩikara thĩ kũrĩa na kũnyua magĩcoka magĩũkĩra kũina acio matiakenirie Jehova matetire macokio Misiri na magĩtharania makĩũragwo ngiri 23. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na hinya ũtukũ na mũthenya rĩrĩa ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru rũgamai na hinya mũhui wa coro rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Yageta arĩa atheru nĩguo mahurũke namo maithori mao matuĩke gĩkeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩo. Wona ũriganĩrwo gũcoka harĩa Ngai akũrutĩte? No riganĩrwo kana nĩ wariganĩirwo gũcokeria Ngai ngatho na kuga nĩ wega? Karibuni sana, thank you so much. Ndona muri o tuned mwena wa Facebook Ngai wa moyo mũrathime, mwena wa YouTube ona quote Ngai wa moyo mũrathime, nyu muranyamukira TV na cianyu Ngai wa moyo anyu amũrathime tikariganĩrwo na tumwendete muno gũkũ Theophilus TV murata wa Ngai na tuĩ tabarĩra-inĩ ya Mwihoko Muturire-ini na our theme today ni tureke Ngai a take control, a take over in our lives, a take over miturire-ini itu tondu a take over gutiri hingo kana hindi agatuteaniria na gutiri hindi agatutwara astray, yani gutiri hindi agatutwara njĩra itagĩrĩire. Kwa hivyo karibuni sana na thank you muno. That's the theme of today. Umothe aria murata join taishi tulikuwa tumesoma from the book of John 14:1. Iria tuona Ngai aratwira I have already prepared a path for you through it. Tuga macuragerera ndagĩka-inĩ ici marĩ mathĩna ma mũciĩ, ma kĩhiko, ma wĩra, ma ciana kana kũgĩa mwana. God has already prepared a path for you to go through it.
macio no matu na nĩ marahĩtũka, na mahĩtũka mbura ya kĩrathimo nĩ ĩkura gwaku. Amen. If you believe it, say amen, you know. Yes. Na tuga before tuthiete break gugete, don't allow the past kana kiria gia kuriritie gituike gia kuhinda for you to make a step. Yale ambayo tulifanya kule nyuma reke itumatige na kuria tutikae hogore rege. Focus and believe in yourself that you can do it. Jora daughter, believe in yourself. Tutikarore na thutha kuria tumite kana maria twekire twi mawaganu ni Ngai atatukurite. Don't look behind. Focus on your tomorrow. Believe in yourself. Have faith in God that He can do all things. And also you can do all things through Him who strengthens you. Amen. Amen. Lord, every cry, God will change everything. God can change the unchangeable. Maithori maciorarira thaici rucio Ngai agamatua gikeno. Ciana iciorarira na thina ndagika ici rucio magatuika uteithio waku. They will bring happiness and joy in your life despite they cioramarira na thina na ifarua uramathomithia na thina. Rucio magakorwo your happiness because God is preparing a testimony for you. He will make every cry be the happiest moment of you tomorrow. Every sorrow will be the happiest for you tomorrow. Kwina mwini wa rwimbo arainire arauga atiriri, kiriro ni giotuku, ruci-ini ni gikeno. This is the night for you. Thaici gwaku kwina nduma, no ruci-ini ni ruraka, and will be the happiest. Mucio waku thaici wina kiriro, tomorrow it will be the happiest for you. Ngai nioe riria kiriro kau gigathira gwaku. Ngai nioe riria gikeno gikaingira na murango waku. God knows everything. Na nikio aratwira ibuku-ini ria John, I have already prepared a path for you through it. It's up to us tusharie njira yo Ngai atuhaririirie. Amen. Ngai agacenjia ruo, the pain you are in now. Maybe thaici wi thibitari ni uradorera unaniangalia ama unani watch. Your pain, the pain you're going through now, tomorrow you will be happy. You will smile tomorrow. Today it's the day for pain. Accept. Umothe ndiragerera ruo, no rucio ngakena. Nĩ ngakena ndĩna Jesu. Nĩ ngakena tondũ Ngai nĩ akandeithia ngene. God will niakaruta the pain you're going through right now. Maybe you went through rape. Ngai niakuruta kĩũndũ kĩu tondũ Ngai niakũraga. He will, yani hatang'oa nginya mizizi yote, and He will give you the joy or the smile of your life again. Kwa hivyo, the pain you're in, haitaenda for long. Haitaka. A day is coming when you will smile. Let the pain, tuthige maundu macio mathutha ni mathire. Na gutire hindi kana miaka ni thutha na thutha tucokaga na thutha tuthiaga na mbere. So don't go backwards, go forward. Tugaga backwards never, forward forever. Ikara wehe hinya, ndugucoka na thutha, ndũkwĩhũgũra rĩngĩ. Ũrathiĩ ũthiĩte na Jesu, ũrathiĩ ũkĩrĩte the Red Sea na Jesu. Amen. Wehe hinya. Yes, ni wega kũ flashback thutha, but don't let it make you a prisoner of your future. Ni wega kũ flashback ũkarora kũrĩa umĩte. Warĩ single room, ũkĩingira bed sitter, ũkĩingira one bedroom, ũkĩingira two bedroom, thaici wĩ mansion-inĩ gwaku. Hallelujah. Have faith. Ni wega kũ flashback. No nduka flashback, ndũgetikire ngoma oye kanya kau. Uki flashback wona haria Ngai akũrutĩte, one mawaganu.
Don't allow the devil to take you back. Na ni kama shetani anajuanga while you in riria we mathina-ini kana riria uragerera morito. Thaicio niguo igua agikworeria muno. Ani je ndwendetwo. Jora nduta ndwendetwo. You know? Irene Nyambura ndwendetwo. Only because yagathina kau enako. He makes it look a big thing to you. Agakwihoreria meciria ma daimono. Ukona nduri mwende, nduretikirika. Ukona rejection is your portion. But that's not the reality. When we let God take over, control our lives, daimono ndakuona kanya kau kakwigirira gukira meciria matagereire. So let's allow God twetikire Ngai tu take over. Tumunengere riria we are in happiness, we always rejoice. Mono onaga riria twi thina-ini niguo turirikanaga mahoya muno. Riria thina watukora niguo turirikanaga Ngai muno. Ati you can even pray 4 times a day. Riria wi thina-ini. Riria menya fio ndire na school fees ya termino. Fio ndire na rent na end month nino. Thaicio niguo nginya uririkanaga kuma mirengeti-ini ugathi ugaturia maru. Tondu wina thina. No riria uraria nyama, urathi Mombasa, urathi happy, urathi it's a vacation. It's well to go vacation. But God wants us while we are in every situation. Unagethi vacation, ririkana Ngai uria umuririkanaga wi thina-ini. Don't cease praying. Usididimie, usikubali kudidimia. Ndugaririkanage Ngai riria ndutari na kindu gia kuigirira metha-ini ciana ciri. Ririkanaga Ngai riria waihuria metha na irio. Praise Him. Let's thank God in every situation. Tondu Ngai ni akoragwo akimenya kiria turagerera. Ngai ni akoragwo akimenya niki kiratukora rucio. Ngai ni akoragwo akimenya niki kiroka in the next 20 minutes. Ni akoragwo na umenyo. But we fail because at some point twedaga kuplanira Ngai. Ngai genina mwaka uyu tweda udathime na ngari. How can you plan for God? No, iyo ni topic ya muthenya ungi. Umuthi ni allow God to control your life. Tumuhe itukanya. Let's invite God in everything we do. Mu invite tu. Mwire Ngai mwana uyu wakwa agicoka cukuru muririkane. Thiania hamwe nake. Ngithi wira-ini ngitiga kana gakwa nyumba. Tigwo hamwe nako. Tigwo hamwe na uria uramurora. Because daimono thikwici aragerera every corner handu arakora mwanya. He penetrate through. Arathira tu kamwanya kau kanini, the small gap otigiti anapita. It's up to us. It's our responsibility. It's our duty. It's time gukira tohoe. It's time turirire Ngai. Remember, in prayer, everything is possible. Prayer can change the unchangeable. Prayer can make the impossible be possible in your life. Umuthi niwe urathi ugitagiririo mai barabara na aria mena ngari. Tomorrow you'll be the one kwenda na ndege juu because of the power of prayer. Pray without ceasing in every situation. Rejoice in every situation. Whether in happiness, whether in cry. That is what is called life. Digokoheni ati dogokorana na moritu. They are there. We have to go through challenges. We have to overcome them. But only with the knowledge and wisdom from God. Tutigehota ku overcome maybe poverty. Let me use a good example. Well, loan after loan, thena after thena. How? Nawe mohoi Ngai. Yes, you might be prayerful. But we have not to just seek. We haven't asked for knowledge and wisdom. Ngai atuhe umenyo wa gutorania bara ino. Atuhe umenyo atiriria
Okwariria uruka ugacokerio ni mundu uru. You should not speak back. Be silent and cry to God. Riri urahurwo bara, kira rĩrĩra Ngai waku. Let them do whatever they want to do. They are human. Rĩrĩra Ngai. Because niatuiguaga. He's a merciful God. He's a wonderful God in all situations, in all circumstances. Agotigwo arĩ Ngai. Agotigwo arĩ Ngai. Itigia kana urege. He will remain to be the God of gods. He's the Abba Father. He's the amazing Daddy we have. It's up to our duty tokoro tukireka Ngai take over muturire-ini witu. Back to my producer akorwo agitunegereria rwimbo hiya na no ndireterera mwena wa Facebook, mwena wa YouTube, no ndireterera mundumire the word of encouragement iria tungikorwo tugishare on air on mwena wa YouTube. No ndireterera even if it's a verse from the Bible, onokorwo no rwimbo rumwe wathikiriria mwini ucio no ni mwini wa Ngai, mwini wainagira Ngai, wathikiriria mwini ucio iguaga this message is for me. This message ni ajokeria Mwihoko. It has helped me. Ni ajoya ringi. I was down. Ni ndarithi. No ndathoma ifuku fulani kamuhari kaigana. It helped me. Rire ndaigua ndethikeire. It helps me again. Back to my producer ogitagirira mukoro mugidumira message mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, na Ngai no gutwika mundu mega no turashari na baire tugwikira on screen ona inyuĩ mwe muciĩ no mututumire message ya encouragement kana hope. Muremi wa maundu maingi Njohino tharia na nyama cia ngoma ndikwenda Aria baba muria horo na irĩtwo baba muriaga na ciana cia ngenge Iratũire ithĩte ngoro kiugo Saitani Roho kakĩhingũrĩra ngĩkena na ngĩrirĩria Roho tũthiĩ nake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Aria mena nguo njeru othe marĩ nako na Jesu nĩaramacaria akĩenda kũmatwara kũrĩa igũrũ makahurũke na Mwathani wao Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Ndĩrendire kũhĩtithio nĩ mũrata wakwa Kĩona wega tũtigane o mũndũ njĩra yake Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Mukona mwamenwo na mũthũrwo nĩ andũ nao nĩ makaherithio nĩ mũraika wakwa Aria baba mũrĩa horo na irĩtwo baba mũrĩaga na ciana cia ngenge Gĩkĩgirĩko kĩnene mũndũ atigeire na nyina magĩikia mwaki-inĩ Waro
ciana cia ngenge mwĩrĩga woragia birimi ũkeyo matu-inĩ na arĩa mamenete roho makahĩa kinya tene aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge aria baba mũrĩa oro na irĩko baba mũrĩega na ciana cia ngenge God kana etekira Ngai akorwo take over muturire waku na for sure ndagegutwara haria hatagirire. Karibuni sana mwena wa Facebook, mwena wa YouTube. Ngai wa moyo aromwe kama undu mwega na Ngai wa moyo amurathime muno makiri uranyamukira TV ni. Karibu sana na thank you so much. Ngai wa moyo arotora amwikete maundu mega. It's a small leke joy daikani ni goro recognize aria me mwena wa Facebook na twigo maratwira atia. Simon
Muigai aratwira be blessed. Amen. Simon ona wirathimo muno ni Ngai. Samuel Njoroge akajira wow, wonderful, thank you so much, I'm humbled. Ni moderator akajira tuned na ngona ni atagete andu Rahab Njoki, Kuria Jorado, Thomas Shiko, Shena Njoki, Irene Nyambura, karibuni sana. My producer ni moderator akatwira amen, amen. Samuel Njoroge akajira kuzo, this is marvelous, keep it up, be blessed this wonderful evening. Amen, be blessed. Susumo kuzo Samuel Njoroge akauga Samkush kuma mwena wana Ikuru akajira niko in pamoja sana. Ngai wa moyo arokurathima Samkush na ni urete muno. Joseph Wanjiko akajira Mwagi kuma Gatagaini. Alright, asante sana na Ngai wa moyo aromurathima na amweke maundu mega. Samkush gakuona urege kuma na Ikuru. Francis Godikafue akajira Francis Godikafue akajira Makadara Jogorod, tuko pamoja sana ndani ya mitambo kwa mpigo. Asante. Jogwa trench coat no washerero no tukagoshaga ino wahota gwikinya akajira haleluya. Othiruge geshari turathi na mbere na kurathimo Jehova Ngai mutora moyo aromurathima. Amen. Twamukira kirathimo kiu Jogwa trench coat onawe Ngai arokurathima. Muna wa YouTube gona ni moderator akajira tuned, karibu an, thank you so much na Ngai wa moyo arokwe kama odomega. Nancy Nyambura akajira amen, amen, thank you so much na Ngai wa moyo aromuradhima muna makeria. Back to our topic today, kana theme tu ya muthenya wa muthe, allow God to control your life. Rikana God is the one who gives you inspiration. Good example in life, dukani wakinya hadu ukaigua yani ugakorwo na over courage no jeke undu uyu nyore weciria niki kiu kirakuhe courage, niki nini yo inakupatia hiyo nguvu ya kufanya hiyo kitu. Ukaigua umuthe wina hinya mwero wa guthi wira, nyore weyo uri hinya ucio wa umaku thegitugaga na feel niko na psych, I'm psyched up today. Have you ever asked yourself, iyo psych inatoka wapi? God inspires you without us knowing. God encourages you without you knowing. He gives us hope. Wikara ukauga rocio nego thihado hana ndramenya nego fauluka nego ndafanikiwa. What gives you that hope? Nyure weshiria iyo hope inatoka wapi? Gwehoka rucio negathi hado hana. Where does that hope come from? It comes from God. He gives us hope out of our knowledge. He gives us that energy and strength out of our knowledge. Thegio iguaga unasema leo niko chini. Uko chini kwa nimeboeka tu. Umeboeka kwa nini? You don't know. Nyuriwa yuria, nimeboeka kwa nini? Hakuna mtu amekukosea, hakuna kitu unalaka. Nyuriwa shiria, nimeboeka kwa nini? Kana drigwa death niki. It's God. He does all that without our knowledge. He inspires you, he gives you courage, he shows you love. He gives you love. He gives you courage. Leo dia ukaigo Nieta ni moderator no thihare Theophilus TV na jariria do camera ini. Nieta Samkush, nieta Jogwa trench coat. No thihare wonye di trench coat shakwa. You have that courage of doing some extraordinary that haukuwaifikiria. God gives you courage, he gives you peace. Nyoro iwa thegi na thayu muigi. Do ikuria thayu sho waumana wina gikeno wauma iyo peace imetoka wapi? God gives you peace. He gives you an internal peace. He does it for you because ni athuthuuragia ngoro akaona Samkush ni afatie thayu, Jorado tani afatie thayu, Masishiko ni afatie thayu, akakuhe thayu.
akaharurukia itu ria thayu. Maybe it was your home. There in a peace. But through you kuhoya Ngai na kuririra Ngai. Muthenya wa mithenya Ngai akauga reke harurukie nyumba eno ya mundu gwitwo Francis Afue thayu. Ni ahoete thayu. And the day and the time will arrive. Ukaheo thayu. Ukaheo gikeno. Maybe it was your house as a husband and a wife. Utiri na wendo imefika point imedidimia because you crying to God no kamwira Ngai jokeria wendo ria ndari na gwatene agagucokeria. He gives you again, he showers you again with love. God does, yani aikaga maundu ma kugegania tugatiga tukiorania atiriri uria kinyire atia hari na tutionagia gikinyukia. Gorire biashara nene uguo ri na tutionaga ena muthithu. We were not seeing the future. Tutionaga future yani je akinyire hari atia. God knows. Ngai nioe. Na nikio igua akuharurukagia favor. Agakuhe peace. Agakuhe faith. Ere you know or believe in yourself. I can do it. I can do it. Nita dagitari. No the face modo ekete accident na demurigite. Because of hinya wa Ngai. Ore we iguru. He gives us favor. He gives us peace. He inspires you. He inspires you. I don't know mako inspire. But that is not enough to keep you moving. Not until God will inspire you. It's when you will move. It's when you will grow. Tuina jukumu ya kureka Ngai a take over miturire itu. Ya kureka Ngai ashughulikire kila kindu muturire-ini witu. Be it financial freedom you want. Be it financial breakthrough orenda. Tira Ngai. He owns everything. He is the giver. He is the provider. He will give you. Niagukuhe muthenya na ndagika na ithaa. Ikifika, ikiwa ni siku ya mori njoroge gutire mundu ungigiriria. Ikifika ni siku yake ya kupewa gari yake with God. Ego katu unamugeria kuga ucio ndo gutwarithia gari ucio ndo ego ikara parking athi drive nyagucoka. When the day has reached for your blessings, for sure itaendelea. It will proceed. Na riria ria kinya muthenya na ithaa ria kukurira. Ona tugeria ati nikio onaonaga mundu maybe thibitari murwaru. Ni ahuruka uhoro. Mutinge ona murute bia cigana atia. Mumwethere madagitari aria nene. But Mungu akiwa amesema yake inaisha leo. Ona murehe bilioni. Ona murehe dagitari uria munene the nyima. Ona ageri atia. It will be impossible. Na yake inaishia hapo. Same to us. Yakinya ne dagika na ithari yakwa ria kurira. Ona mweke atia. As long as igoro ni riathana anije no akurira. I will cry. Igoro riathana no gukena ona mweke atia no gukena. Kwa hivyo feel encouraged. Kwina mwihoko. Kwina rucio rwega Ngai apaririirie. Keep moving. Peleka hiyo gari ya the wheel of your car. Make sure iko na pressure both wheels. Ensure niweka gari yako service na kiugo kia Ngai. Ikere indo get zero by learning what God wants us. Enhance your vehicle through weka maria Ngai endete.
so that your vehicle can be colorful. Ikoro ngari ya kwendeka nĩ ũndũ wa kiugo kĩa Ngai. Hatutiraria ngari ya eno tutwaraga aca. It's the car. You are the car. The driver, it's God. When we allow God to take over, it's up to me. Ndeke service nĩguo ngari ĩno ĩhote gũteng'era. They enhance ngari ĩno by doing what God loves. It will make your vehicle be attractive. Andũ nĩ makwenda ta ndikuishonaga mwena wa maybe town Nairobi town rekejeje Nairobi town. Kwenda dikuish marashita manyanga, this minibus. Zimepimpiwa a lot of lights inside. Yani wamedecorate the vehicle. Ora tu vijana makiingira hau todo inawa-attract, inawavutia. Maybe the music ni huko kwao inawavutia. So even us, tuwekere gari to music jega. Tuwekere gari to good lighting. Niguona mundu atari kwa Ngai no ende kuhaisha ngari-ini yaku. No ende kurumirira Ngai ucio urarumirira. Because your car is attractive. The music in your car is so wonderful. It's wow. Kwa hivyo, it's time. Mary says, it's time. Rajira wendani, it's time to rebuild again. Niguo ona mathina maya moka matahu memarito atia. We will be able to go through it because there is already a path that God has made it for us. He will help us. Nyago kututaithia. Aratwira aria mwatu join aratwira from the book of John 14:1. I have already made a path for you through it. Kwa hivyo it's time. It's time. Twethe path yeyo. Na for sure the fareno kana journey ino tore tondu no kwina muthenya na ithare gakinya tufike destination. So before tufike destination kwa hii safari, tutafute hiyo path ambayo Mungu already ametutengenezea. And we go through the path and our life will be smooth. It will be smooth in Jesus. Nitugakenaga twi Jesu-ini. We will be happy. Tutafurahi. Ile wimbo ya Yesu atakubeba. Daishi turaina Yesu ni bebe. Nipembeleze ni bebe. Yesu wangu akubebe akupembeleze. Hiyo siku tukishapata the path itakuwa Yesu nipeleke. Yesu niongoze. He's a sweet God. He's a loving God. Everything kila kedo niyo kana niko itapita. Sometimes God motivates us. Gaini atoheaga wisdom. Maybe with tamushiari tamami wito Veronica Wangari na Magi Wambui, they are our parents. Maybe gethi dina thina kana mundu ucio gethi ena thina maybe wa muci wake. Amwire mami kana fafa dragerera through na through. Turahengeshana na muthuri wako ni undu wao no. Turahengeshana mutumia wako ni undu wao no. Some things need wisdom. Ugakora you're not that wise. Ndore watara mundu. No mundu ni oka gwaku. Ni akurehera mathina make. Ni wahota kumu guide na kumu take through. To take the person through the situation ere ari. Ugatiga ukiyuria atiri na no ni ndateithia mundu ucio. No ni ndamwira ciugo icio cia kumumiriria. No ni ndamwira agerere hana ndakagerere hana. Na at last amekuwa successful. Why? Ndori watara mundu but it's your first time. Na audition wako successful. Ni Ngai gukuhe wisdom. Akaharukia itu ria wisdom thini wako. Ando no marore mone anije na miaka nini. Yes. Maybe kuna mtu anaweza sema uwezi niambia kitu wewe uko na umri mdogo. But God akorago na hinya mwingi muno. Akaharukia ndure knowledge na wisdom. Mundu ucio okagukwira undu kariguo. Ai
ucio no Maureen, ucio no Wilson. Niki kwina Ngai thini wake uri uramtake through, kwina Ngai uri uramutrefa. He is driving her, or he. So back to my producer, akora gitukirira the next song with the no nyimbo cia kwiyumiriria, small encouragement, small hope. Ririkana, it's an open forum. Kora gituma message yaku mwena wa Facebook, ari mu Facebook na YouTube, that verse ile uthomaga ukaigua enyewe, that was the verse for me. Thegi oigua modo ni ahunji mez mono sandi ukaigua maybe nikihujo nikiahujio, maybe ni awa mam kana dad kana ona muhujio ore ongi kaigua ugatiriri na kiugo kiu kia umuthi agakiuma giakwa, because ame feel ni the kiugo kiu ni kia Mwihoko muturire-ini ringi. Maybe alikuwa amefika mwisho, but through that word naigua I can move forward. Hugo na wewe hau mushi, maybe kwina ifuku ria Biblia uthoma ukaigua ne ndaigua kaudu ni gacenjia thiini wakwa, mood fulani wacenjia thiini wakwa. Koroge SMS kuria mwena wa Facebook na mwena wa YouTube, ni ihinda ngoro ngicokeria back to my producer studio. Ngai nendi wangai nieno magere randi wangai nendi wangai nieno magerera. Aya doi sianyu no nyende gutinda gasika rosianyu no wendi wangai ukandira tigwo wendi wangai ne wendi wangai nie no magerera ne wendi wangai nie no magerera no nyende kuihumba ori nywe mwenda
maundu mothe mundu kwenda kugaya muoyo ni augae tondu ngoro cia andu aingi ni ikugaya gikuo ciĩrirĩirie maundu maria mari thino uria ni gugaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ anabii me igũrũ metereire aira arĩa makombĩrĩria kumbũra mathani na ũrĩa mombĩrĩirie rĩrĩa marathaga mena maithori maingĩ na ruo rwa ngoro ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matari na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ gĩtĩ-inĩ gĩa cira kĩrĩa kĩrigicĩirio nĩ itĩ cia athuri arĩa mĩrongo ĩrĩ na mehumbĩte ũthingu na magekĩra thũmbĩ cia thahabu mĩtwe ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ acio nĩo matuirwo kĩama kĩa Jehova nĩ tombo cia igongona rĩa Roho Mũtheru mahoi mabatĩte makoro-irie thingu magocaga ithe witũ makoiga ameni ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ũrĩa nĩ gũgaciarwo aira ehokeku oimbũrage mathani matarĩ na guoya ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ ngoro ciao ciamenya nĩ ageni gũkũ thĩ
kira mwena wa TV yaku Ngai wa moyo arokurathima, mwena wa Facebook, mwena wa YouTube ona nyetagwo Ngai wa moyo aromurathima, aturi mwikite maundu mega na aturi amuruirire. Mana ino ni bara, twi thiini wa bara na gutiaga uguo no tukahoya Ngai atuhe ugi wa gutoria bara na hinya wa gutoria bara iria cimbere itu na iria maybe twi thiini wacio na tutioi. Kwa hivyo karibuni sana tafarira yuma Mwihoko Muturire-ini, amaritwo ngetwo Ani J, na it's a time mwena wa Facebook tukorwo tukirana bye bye. Zona mathaa makwa ni mathiete mono na producer kanjira mathaa makwa ni mathiru, ni mathaa ma DJ Kelvis kuingira na hype hour mugoce kogoca Ngai. Kwa hivyo asanteni sana inyuĩ twahota kunyitanĩra na hamwe na inyuĩ, no ko tutinahota kunyitanĩra nawe kuma kĩambĩrĩria. Ndukamake rũciũ, ndũgacererwo kuma thaa 10 ihodere cikukorwo cikĩhanda thaa 10 nginya thaa 12. Mary size karibuni sana mwena Mwangi Sam, onakorwo ni mwagikinya late, maybe I don't know if you are silent listener, mlikuwa mnasikiza behind, but Ngai wa moyo aromwĩka maũndũ mega. Bye bye, tucemanie muthenya wa rũciũ twina new hope kana twina Mwihoko mweru muturire-ini. May God help us, may He protect us, and may He guide us. Bye bye. I love you so much. Abiria lesonaro yunekaini ya kiurago nyanyarire kire kara ya kalavina yari keke moana kia mai mawa kiruta igangana ria guthaitha Jehova ni ukena uguo niguo gugakenwo ni njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu ciothe nĩ Iburahĩmu, nake nĩonire mathĩna bũrũri wa Kanani, akĩenda kũruta mwana wake atuĩke igongona. Jehova muonie ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Andũ marutwo Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya Iria Itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro ũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũrani
hwa-ini akiuragwo rĩu nĩanyarirĩkire ngoro gĩa Kathambina yarĩke kĩmũhonokia maĩ mahwa kĩruta igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩ ũkena ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Jesu araũkie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai.